Ta ĩtarĩ professional ta ĩno. Yes. So okay, ke twambie na twambe tugeithie mwirori wa Kameme TV. Twambĩrĩrie nawe Mr. Kinyua, kamera yaku ngwĩhoka ĩgũkorwo namba 2, tafadhali. He marĩtwa njĩtagwo Kinyua Gĩcũhĩ. Ndĩ mũthaki wa Q Sports for the last kĩndũ ta mĩaka 20. Rĩu tũrorete kũritaya na nĩ tũrenda anake moke tũmabundithie marĩa tũtabundithirio. Ũguo nyonire hauma na Efren Reyes. Nĩ tũkwenda tuone twĩna athaki a kuma gũkũ Kenya mangĩkinya standard ĩyo ya international players. Okay. Yes. Karibu sana, thank you muno. Tafadhali tugeithie ndiukane Mr. Kareithi. Dr. Ah, Mr. Kareithi, tugeithie, kamera yaku nĩ namba 3, tafadhali. Mũrega inyuothe, niĩ njĩtagwo Dr. George Kareithi, ndĩ director wa Q Sports Masters Limited. Niĩ ndorete ũhoro wa kũhũra pool, kũhiana mathako ta marĩa tũkoragwo namo ma mũbira, ma gũteng'era, ma kũhũra tennis, na nĩ mathako tũrenda gũkorwo tũkĩmemerekia wega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, especially kwanjĩrĩria na andũ aya nyinyi ethĩ, nĩgetha mamenye kũhũra mũbira ũyũ wega na mathiĩ na mbere kũgĩa na ũmenyo atĩ mũico-inĩ, kuma bũrũri ũyũ witũ no tũkorwo na andũ marahota kĩheo gĩa thĩ yothe. Ah, exactly. Thank you muno, karibu sana thĩinĩ wa studio cia Kameme TV. Cyrus, tũgeithie na ũgĩtwĩre marĩtwa maku mothe. Kamera yaku nĩ ĩno haha namba 5. Ĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Cyrus Maina. Niĩ ndĩ tournament coordinator wa kuhakikisha mĩthako mũthako wa pool atĩ nĩ twĩkĩraga uniform na kĩ na maũndũ ta macio, tũkaharĩrĩria na tũka discipline, tũkateithia ku observe discipline nĩgetha ũkĩhane ta mũthako ũrĩa ũngĩ wa football, ta ũrĩa football andũ matingĩraga na jeans na kĩ na kĩ. Tuka make sure andũ nĩ mena nguo. Nona ũrĩa mũmĩte na Mr. Kinyua haha nĩ tũgũkinya hau hamwĩkĩrĩre na kĩ. Karibuni sana Q Sports Masters na Mr. Kinyua, hihi ndiũĩ kana no gũtwerethera Q Sports Masters nĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, mambĩrĩirie rĩ, mekaga atĩa, twambe tũmũmenye as an organization. Hau ha Q Sport Masters nĩ ngwenda Dr. Kareithi tondũ nĩwe senior wakwa. Oh, ah, by the way, Hau, na niĩ njarie ũhoro wa the technical bits. Ah, exactly. Mr. Kareithi, thank you mũno. No twĩre ũhoro wĩgiĩ Q Sports Masters. Q Sport Masters Limited nĩ kambuni yonire atĩ hena ithenya rĩa gũthondeka sport ĩno ya pool, na tũgĩkĩbanga tũngĩmĩthondeka ĩ kambuni. Niĩ ndĩ ũmwe wa director, ona Mr. Kinyua no director, na twĩna director ũngĩ ũtarĩ haha, na tũkĩbanga ũndũ ũrĩa tũkũhota kũnyitanĩra na makambuni mangĩ ma thĩ ingĩ makoragwo ma, maki- ma, ma, magĩthondeka kana ta indo ta ici cia kũhũra game ĩno, metha iria tũtũmagĩra, na nĩ tũnyitanĩte nao. Rĩu twĩna network ĩyo na nĩ tuga especially China, tondũ nĩkuo metha citũ ciroima, na no kuo bũrũri ũcio maramemerekia mũthemba ũmwe wa mũthako wa pool, na bwana Kinyua nĩ egũtwĩra mũno ũhoro ũcio. Rĩu koguo kambuni ĩyo itũ nĩ tũhotete rĩu kwĩbanga na tũgagĩkĩra indo iria ciagĩrĩire gwĩkĩrwo thĩinĩ wa kambuni ĩyo, resources, nĩgetha rĩu tũhote kũmemerekia mũthako ũyũ. Na Q Sports nĩ understand to mũthako wa pool peke yake, nĩ ĩrĩkũ ĩyo ĩngĩ ĩkuruhanĩtio? Q Sports ingiuga nĩ general term ya mĩthako ĩno ĩthakagĩrwo metha-inĩ icio. He Q Sports hena kwĩna snooker, kwĩna American 8 ball ĩrĩa nguonete hau Efren Reyes magĩthaka, then hena English 8 ball. So tondũ Kenya tukĩrĩ English oriented, metha iria twĩ nacio nĩ 7 feet, nĩcio nyingĩ gũkũ Kenya. So ici ingĩ rĩ ti very common. Kĩndũ kĩrĩa ũkuona nĩ ũkuona kwĩna snooker, no snooker ĩkoragwo mostly in members clubs. Then pool Ĩtagwo pool. Pool nĩyo ĩ common. Yes. Na rĩu ĩno ĩngĩ tũra introduce nĩ Chinese 8 ball. Okay. Yes. So hena difference na nĩkĩo ũrona hena mĩtĩ ĩ different ũguo kũragia. Okay. Ta rĩu mũtĩ ũyũ ũnyitĩte ũyũ nĩ wa gũthaka snooker. Yes. Gatip kake nĩ kanini kidogo. Ĩno nĩ ya gũthaka Chinese 8 ball kana American 8 ball. Na ĩno ĩnyitĩtwo nĩ Bwana Cyrus, ĩno nĩ ya gũthaka rĩu English 8 ball. Oh, ĩno rĩu nĩyo tũhũthagĩra Kenya? Yes, ĩno English 8 ball nĩyo ĩ more common, nĩyo ĩ kũndũ guothe. Okay. Yes. So ici ciothe rĩ ciĩna different purposes. Yes. Na rĩu ta haha nyitĩte ici rĩ, ĩno nĩ breaking cue. Yes. Ĩno nayo nĩ playing cue. Yes. Nako gaka gakuhĩ nĩ jump cue. Ehe. So ici nĩcio indo iria wagĩrĩirwo gũkorwo nacio Yes. angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo wĩ mũthaki to that standard. Okay. Ĩyo ya gũkinyĩra kũu atĩ nĩ ũgũthiĩ mabũrũri mangĩ na ũhote gũ compete Okay. effectively. Yes. Cyrus, tatwĩre ũhoro wĩgiĩ mũthako ũyũ wa Chinese 8 ball ũbatiĩ gũthakwo maximum andũ arĩa mangĩkorwo magĩthaka hihi nĩ ta andũ aigana, na hihi Kenya andũ ayo nĩ maranyita mũthako ũyũ ĩndĩ? Hũrĩa twambĩrĩirie wega mũno na tournament no yambagia na andũ 16, Yes. 32, Yes. 48 na so far going on and gũthiĩ na mbere ũguo tuongereire. Rĩu rĩ mĩthako ĩno nĩguo ũkorwo no nĩ ũga participate mũthako-inĩ ũyũ wa pool wa Chinese 8 ball. Yes. No nginya ũkorwo na uniform kana nguo cia gũthaka. Icio no nginya wĩkĩre half coat. Na ĩkara tondũ ndĩrona ta Kala wise rĩ nĩ bata nĩ ĩkorwo half coat nĩ ĩhanaine na mũbuto wa ũyũ wĩ thĩ. Shati ĩkorwo nĩ plain. Yes. T-shirt striped kana Okay. colored. Wakorwo na uniform, ũkorwo na kĩratũ kĩirũ kana kĩratũ kĩa rangi. Arabu no ũkorwo wĩna discipline ya kĩrathi kĩa igũrũ. Okay. Tondũ tũtirenda handũ harĩa harĩũka hoke andũ mwambie kũikanĩria maũndũ. Tũrenda ũkorwo mũthako wĩna discipline ya hali ya juu. Aya, itanamba gũthiĩ gwĩ Karaithi, Mr. Kinyua, ũhoro wĩgiĩ ndĩronire mũrarĩ kũrĩa Nanyuki nĩ mũrathiũrũrũka. Rĩu mũbango wanyu ũhana atĩa Kenya na mũthako ũyũ mũrawĩingĩria atĩa? So far ũkinyĩte ha na mũrenda ũkinye ha? Nĩ tũkoretwo na monthly events. Yes. Twĩna prize fund ya kĩndũ ta 160,000, 120,000 na tũkaheana kĩheo kuma namba ũrĩa ũgũcinda nginya namba 8. Tũkoretwo na event in Nakuru, ĩngĩ tũrarĩ nayo La Viva Ruiru. Oh, okay. Ĩno ĩngĩ ĩrarĩ Nyanyuki, Moran. And the next one rĩu nĩ tũreka the bumper event ya kũhinga mwaka. Na ĩno nĩ tũrenda ĩkorwo ĩ event nene atĩ mũndũ ũrĩa ũgũcinda nĩ egũthiĩ mũciĩ na kamondo. Na ĩgakorwo rĩ naku? Tũtirĩ tũrarĩkia. The information ĩno nĩ tũkũrĩkia by the end of this week. Okay. Tũreciragia nĩ tũgũkorwo either Kericho or Eldoret, no ningĩ hena maũndũ mangĩ tũrageria kwarĩrĩria tuone, tondũ nĩ tũra expect athaki kuma Uganda, angĩ kuma Tanzania na locally. Rĩu nĩ tũrageria kũrora andũ ma travel equidistance, mũndũ ũmwe ndagakorwo nĩ egũthiĩ kũndũ kũraihu mũno. So njugĩte ũguo nĩ kũronania twahota gwĩka event ĩno Nairobi, no ũhoro ũcio nĩ tũkũrĩkia by the end of this week na twambĩrĩrie kwanĩrĩra kĩrĩa social media, twĩke posters and communication material ingĩ tũkuona nĩcio ciagĩrĩire. Ona inyuĩ media nĩ tũrenda mũno mũtũteithie kwanĩrĩra ũhoro ũyũ. Mr. Karaithi, no ũtwĩre ũhoro wĩgiĩ ministry. Kaingĩ nyonaga sport ĩno nĩ sport njerũ, ndiũĩ kana nĩ mũraruta wĩra na ministry ya sports, na ndikĩũĩ kana hihi nĩ ũhoro wĩgiĩ ministry tournament iria mũgũkorwo mũgĩbanga, na hihi ta rĩu tournament ĩyo mũndũ wa kawaida ũthakaga pool ya kawaida no akorwo agĩ take part in those tournaments, kana how does it take go transit kuma kũrĩ English gũka rĩu kũrĩ Chinese? Mbere mathako maya nĩkĩ tuge ti meru. Yes. Tondũ wakĩigua he snooker. Yes, yes, yes. Ĩyo nĩ ya mĩaka kuma tene. Yes. Na tũra irabu ciothe ona tene rĩrĩa athũngũ makĩrĩ gũkũ mathanaga, irabu ici ciothe cia athũngũ nĩ ciahũraga snooker. Yes. Na tũgĩcoka rĩu twakĩnyita wĩyathi ona ithuĩ twakĩanjia kũhũra snooker. Nyamũ ĩno ya puru ya 8 ball nĩ twanjĩrĩirie kũhũra, ona nĩ yanjĩrĩirie kũmeme kuoneka ona ma social hall kana social joints. Yeah, yeah. Na occasionally mathukuru. Rĩu nayo ĩno Chinese ball ithuĩ tũramemerekia. Na nĩ yanjĩrĩirio nayo gũtamba. Ũhoro wĩgiĩ ministry. Rĩu ũhoro wa ministry rĩ, nĩ kũrĩ ministry ya sports, na thĩinĩ wa ministry ya sports nĩ gũkĩrĩ sports council. Na sports council rĩ, nĩ rũhonge rũrĩa rwa ministry rũkoragwo rũkĩrũmĩrĩra ũhoro wa sports, na nĩo mamanajaga ongorwo nĩ ta federations cia different sports. Rĩu ithuĩ nĩ tũraruta wĩra nao nĩgetha rĩu twĩbange ũhoro ũcio wa federation. Ngwendaga kũmenya kana nĩ mũkinyĩte hau. Nĩ tũkinyĩ, nĩ tũraria, ona tũtigetio rĩu nĩ kũrĩkia. Nĩgetha rĩu thĩinĩ nao rĩu nĩ mendaga maigue mĩbango atĩ ũrĩa tũrenda kwĩbanga a structure, kana nĩ county, kana nĩ sub county, kana nĩ mataũni. Eventually of course ngwĩciria andũ aingĩ nĩ mũkĩũĩ atĩ gĩthomo gitũ nĩ kĩracenjia. Nyamũ ĩno ya competent based curriculum ĩrĩa ĩranjĩrĩirie rĩu rĩ, nduka nĩ mũiguĩte atĩ mwakinya ĩrĩa ĩrĩtagwo junior high school nĩ harĩ track arutwo mangĩoya ya gũthoma sports. Rĩu koguo mũrutwo ũyũ ũronania kĩrĩa interest kana na passion na competence ya a particular sport no amĩboro formally as part of the curriculum. Perfect. Rĩu na hau nĩho also na ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ ho tũgĩ support ũrĩa arutwo acio mangĩkorwo na interest. Perfect. Cyrus, ũhoro wĩgiĩ bota ino njiguire ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mũno mũthakĩre. Bota ino nginya ũkorwo nayo nĩgetha ũthake pool? To nginya ũkorwo na bota no nginya either ũkorwo na half coat na shati na mũbuto, kana na ball tie na shati na mũbuto. What if mũndũ ndoĩ gũthaka pool na nĩ akenio nĩ mũthako ũyũ? Do you have like coaches a pool atĩ angĩũka gwa Q Sport no akorwo? Yes, twĩho. Actually, okay, ndingiuga kwĩna mũndũ ona niĩ nĩ trainaga andũ. Yes. No, so you are coach versus. Yes, no ndikwenda kũhũthĩra rĩtwa coach because tũtikoretwo na formal coaching ĩrĩa ũngiuga atĩ nao ndĩ qualified gũkorwo ndĩ coach. Rĩu nĩ tuge thaa ici rĩ, the right term mũndũ kwĩĩta nĩ trainer. Yes, and nĩkĩo ndĩrauga ithuĩ tondũ nĩ tũkũrire rĩu kĩmũthako-inĩ rĩ, aya andũ aya ethĩ rĩ moke matwarĩrie nĩguo tũmonie ũrĩa magĩrĩirwo gũthaka, what to do na kĩrĩa matagĩrĩirwo gwĩka. Tarĩu Ng'ang'a aranjĩra, I want a pool game with you ũmũthĩ. Aya, thengio. Aranjĩra atĩ nĩ mũthaki mũno wa pool na nĩ akena nĩ ũndũ wa tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro wĩgiĩ registration, mũndũ angĩenda kũnyitana na inyuĩ kana join your team kana rĩngĩ akorwo e part ya competition ĩyo mũrabanga in December, maũndũ macio how andũ mangĩenda kũnyitana na inyuĩ na mamenye makĩria? No mathiĩ kwĩ social media, Facebook page ĩretwo Joy Q Sports East Africa. Joy Q Sports East Africa. Na Q ni C-U-E. C-U-E. Yes. Sports. Q Sports. Yeah. Joy Q Sports East Africa on Facebook. Yeah. No matwandĩkĩre hau na nĩtũgũcokia. Twitter? Right now ni Facebook na WhatsApp nĩcio tũrahũthĩra mũno. No nĩ ũkĩ WhatsApp groups ci different. Rĩu the most effective ĩrĩa ingĩheana nĩyo ya Joy Q Sports East Africa. Tondũ WhatsApp no nginya tũgĩkorwo twĩna namba ciaku nĩguo tũgũikĩria hau. By the way, na training hall gũkũ Nairobi kana At the moment ndikuga ciĩho as such, no rĩrĩa tũrenda gwĩka some training nĩ tũthiaga in the sports clubs. Kũndũ ta harĩa Barclays Sports Club, Railway Sports Club, Gowan Institute. Yes. Haya, tũkĩrĩkia rĩngĩ Cyrus, mũthako wa pool in future nĩ ũronania future ya Kenya na mbeũ njĩthĩ? Future ĩho tondũ mbeũ njĩthĩ ĩngĩambĩrĩria tene nayo nĩ mũndũ ũkũmonereria njĩra harĩa mabatiĩ kũrũmĩrĩra rĩ, hena future tondũ wa rĩrĩ ũngĩrora ta rĩu mabũrũri ma na nja nĩ ũkoraga hena mũthaki athakĩte aparticipatĩte in tournaments like ta ithatũ kana inya he mwaka, na ũgakora nĩ athondekete kuma mbeca ona ta mirioni ta 20 he mwaka. Kĩoguo hangĩkorwo hena future ya no nĩ ũrĩonaga kĩndũ harĩ sport ĩno rĩ, niĩ ngĩciria hena future. Perfect, thank you muno Mr. Kareithi. Hihi ũngĩra Kenyans atĩa na arĩa marenda rĩngĩ kũingĩra mũthako ũyũ? Ingĩmera atĩrĩrĩ, njokere kaũndũ ngũgwetete o kabere atĩrĩrĩ, ithako rĩrĩ rĩa puru Yes. rĩhiana o mathako maya mangĩ monaga tu very popular ma football na mathako marehete ngumo mũno kwĩ bũrũri witũ na kũrehe ona kũrĩ andũ arĩa njorua. Yes. Ta rĩu bũrũri wa Africa wothe rĩ, kwĩ metha 400,000 na out of those nuthu yacio 400,000 ciĩ South Africa alone, tondũ kũu mũbira ũcio nĩ ũnyitĩte mĩri, nĩ ũhũragwo mathukuru, ũkahũrwo irabu, ũkahũrwo very many outlets. Rĩu na ithuĩ Kenya nĩ tondũ tũkĩrĩ njorua na mathako, no twende andũ acio ethĩ madevelop Yes. na ona ithuĩ tũtuĩke tũgĩe na njorua Yes. cia thĩ yothe. Thank you mũno makĩria na tũkĩrĩkia ndagĩka ĩmwe tu ũngĩra Kenyans atĩa? Ũrĩa ngũmera nĩ atĩ o ũguo my colleagues mauga, nĩ mũthako nawe angĩkorwo wĩna kĩo kana no develop kĩo kĩu, you can earn a living from it. Yes. Yes. Haya, thank you mũno makĩria mũrĩrĩ wa Kameme TV tuma na timu ya Q Sports. By the way, na nĩ tũgũbanga na Mr. Kinyua na Cyrus tũthimane hinya nithakaga ĩrĩa ya gĩthũngũ. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ na gũcagũra Kameme TV, Kameme iharo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega, na ũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo. Kwaheri.